Wĩtagwo wĩ Ngai na nĩ kuonia atĩ Ngai we nowe tu ndĩrenda, nĩ tondũ itakĩrĩ nawe thĩinĩ wa ngoro yakwa kana mũtũrĩre-inĩ wakwa niĩ ndĩkĩrĩ kĩ, na koguo we Ngai we nowe ndĩrenda. Kana atĩ Minister Alice Mutuma. Good morning, good morning. Ithuĩ nowe tũrenda. Yes, good morning, good morning. Yes, na Ngai good witũ morning. ũrogocwo. Yes. Na mũthikĩrĩria, nĩ ndagĩka 6 nĩcio iturukĩte thaa 11 cia rũcinĩ, na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho ĩrĩa twambanĩrĩrie kuma thaa 10, na ũmũthĩ tuma we wa team ithaa-inĩ rĩa thaa 10. Nĩ njũĩ nĩ wakora njamba cikiuma gũkũ. Ah, na acio nĩ makiumagara na nĩgetha tũkĩgĩe na ihinda rĩega mũno kwambĩrĩria thaa ici thaa 11 nginya mahinda marĩa cikwĩhanda thinacara, na ngakĩona twĩ thĩinĩ wa Kameme FM official page, tuko live kabisa. Na nĩ ngatho kũrĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Stacy wa digital. Ngai witũ aromũrathima, na hamwe na mũthikĩrĩria, Ngai akĩmũrathime na amũtindi na thayũ wake. Na nĩ ndakũnyita ũgeni, Minister Alice. Ngai nĩ mwega. Na nĩ Amen. ndakũnyita ũgeni onawe, onakorwo already nĩ ũkire rũcinĩ tene. Yes, thank Ona you. mũthikĩrĩria kũrĩa guothe aratũthikĩrĩria, ũrĩa wothe from all over the world. I got a message early this morning. There's a lady from Germany, etagwo Susan, and there are many others arĩa marĩ Washington, Qatar, Kuwait, South Korea. Wow. Yes. Tuned, eh? In fact, South Korea, last 2 weeks ago, harĩ somebody one texted from South Korea, akĩnjĩra akoretwo agĩtũthikĩrĩria na nĩ arenda ndĩmũ nĩenda kũhonoka. Ngĩmũhoera thimũ-inĩ. Yes. Amen. Yes. Na South Korea nĩ kũrĩ kanitha nene mũno. There's a very big man there warĩ na kanitha, ũkoragwo na kanitha nene mũno, yanjĩrĩirwo nĩ mũndũ wetagwo Yonggi Cho. Yes, Yonggi Cho. Yes. The biggest church, a very big church. No mũthome. He's a very, very big evangelist in South Korea. Etagwo Yonggi Cho. Yonggi Cho. Yonggi Nĩ rĩtwa rĩu Cho. ndĩrageria gũkinyĩra. And he has a Cho. very interesting story. Makaga kanitha, makĩ fundraise gwĩka kanitha rĩ, akĩkĩra ashirika nĩ mara fundraise, they need to build a church. Na rĩrĩa manjirie kũ fundraise, kwarĩ na mũndũ warĩ mũthĩni mũno, arehire mbakũri yake, akĩhotha mbakũri yake. Ahotha mbakũri yake ĩrĩa arĩagĩra, ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ, he was a beggar. Only a bowl. A bowl. Rĩu rĩu gwĩ kanitha ĩrakwo rĩ, arehire mbakũri yake. Nginya ũratũma ndĩcirie ũhoro wa mũtumia ũrĩa wa ndigwa wahothire thendi 2. Yes. Akĩrehe mbakũri yake. Arehe mbakũri yake rĩ, Yonggi Cho oire mbakũri ĩyo, akĩmĩiga wabici. He received it na agĩcokeria Ngai ngatho na akĩmĩiga wabici. Amĩiga wabici rĩ, one time evangelist magĩũka kũmũcerera from America, makĩaria tu nake, wabici, no story marakĩrĩa, arakĩma explain kĩ na kĩ na kĩ rĩ, makĩmũria atĩrĩrĩ, "By the way, mbakũri ĩno nĩkĩ ĩreka haha?" Akĩmahe story ũrĩa mũthĩni kwarĩ na fundraising. Mũndũ ũcio ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ angĩaheanire. Aneanire mbakũri ĩrĩa arĩagĩra. Akĩmera ũhoro ũcio, makĩoya mbakũri ĩyo, makĩmwĩra, "Tũnengere mbakũri ĩyo." Magĩthiĩ nayo America, makĩ fundraise, makĩra andũ the story of that man, atĩ we ugaga gũtirĩ kĩndũ ũngĩneana, mũndũ ũcio aneanire mbakũri yake, na mbakũri ĩyo nĩyo yakire kanitha, because he raised millions. Na akĩhũthĩra mbakũri ĩyo. Yes, moire mbakũri ĩyo, magĩthiĩ nayo America, makĩra andũ ũhoro wa how mũndũ areneanire, araneana mbakũri yake. Kĩrĩa tu ararĩ nakĩo. Gathoni, ndũkae gwathiĩ mbere ya Ngai ũtarĩ na kĩndũ, onakorwo nĩ kĩbungo. Ruta kĩbungo cati-inĩ yaku, yes, ũnengere Ngai. Yes, in the presence of God, ndũkae gũkauga ndirĩ kĩndũ ingĩmũnengera. Watũma imagine ahunjia meho, sorry to say this, mangĩrega coins, na rĩngĩ mũndũ ũcio ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ. Ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ. Yuko na coins tu. Yes, mũndũ ũcio arĩ mũthĩni, ndarĩ anything else. Kĩrĩa aneanire nĩ mbakũri ĩyo yake, na amĩneana, Yonggi Cho akĩmĩ receive na akĩmĩhoera. Kũrĩ andũ maneanaga nginya earrings na Ngai aka receive. Kũrĩ mũndũ ũneanaga kĩbungo. Kanitha ndĩrenda ibungo, but nĩ ngoro ya mũndũ. Mũndũ ũcio, Ngai ona ngoro yake. Yonggi Cho akĩamũkĩra mbakũri ĩno na Akĩoya na mbakũri ĩyo. ngoro theru. Na akĩmĩhoera, akĩmĩiga wabici. Rĩrĩa andũ acio mokire makĩmũria, "Mbakũri ĩno nĩkĩ ĩreka haha?" Akĩmahe story. Mamĩkuire, magĩthiĩ nayo America, they fundraised the whole of America. Kanitha ĩyo rĩ, ĩkoragwo na 1 over 100,000 people. Yes, nĩ kanitha nene mũno na yakirwo na mbakũri ya mũthĩni. No imagine igai rĩa mũthĩni ũcio kũrĩ Ngai. Nĩ ũra imagine andũ arĩa mahonokeire kanitha ĩyo mataragwo marĩ a mũndũ ũcio. Nĩkĩo wonaga, reke ngwĩre, igũrũ nĩ rĩkamakia andũ. Heaven will shock a lot of people. Gũgakorwo na Ĩĩ. surprises nyingĩ Surprises mũno. nyingĩ mũno. Kũrĩ mũndũ wĩciragia ũyũ ndangĩtonya kuo. No ũcio nĩwe agakorwo aikarĩte next na Jesu. Yes. Ndũkae gwĩciria atĩ warora mũndũ ũguo physically ũkona ũyũ rĩ, ah, ũyũ nĩ ũyũ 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 nĩ nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno na Ngai. Mũthĩni ũcio, you can imagine andũ arĩa othe matũraga mahonokagĩra kanitha ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo. Imagine nĩ aigana. So Na yakirwo nĩ mũthĩni, kanitha ĩyo yakirwo nĩ mũthĩni. Na ngakena mũhunjia ũyũ ndamuonirie matharau. Ndamuonirie matharau. He received him. Yes. Ona ciringi 10 wĩ mũhunjia, receive. Ona ciringi 20 wĩ mũhunjia, receive. Ona kĩbungo kĩarehwo, receive na ũkĩhoere. Kũrĩ andũ maheanaga, mũndũ akaneana thaa yake tondũ nĩ okire mbere ya Ngai na ndarĩ na kĩndũ angĩmũnengera, akauga nĩkĩ ingĩrutĩra Mwathani. Kũrĩ andũ marutaga nginya hair band. Yes, ũkanengera Mwathani. Yes, ti atĩ mũhunjia na bata na hair band ĩyo. Aca. Ndarĩ na bata nayo. No, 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 no. Yes. No, Kũrĩ no. na marutaga nginya ũkaruta ũkaneana ũkauga niĩ nĩkĩ ingĩneana. Yes. Tondũ ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩ ũngĩneana. Ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩ. No angĩkorwo wĩ mũhunjia, bata waku nĩ mbeca rĩ, nĩ ũkũrega, na warega, you don't know what you have done. Na nĩkĩo ũrona ũhoro wa Balaam tũthiĩ na mbere naguo. That's what I really wanted to continue with that. Na nĩ wageithio nĩ wapa, by the way, wapa na Jane wa Nĩndageithĩka. Seattle Seattle, and many Florida, others. Many people from Washington. Reke tũthiĩ na mbere na rũgano rwa Balaam. Tũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova, reke ciugo iria tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ ciĩkĩre andũ aku hinya na imonie njĩra, in Jesus name, amen. Amen, amen. Aki Numbers 24. Tũgũcoka Numbers 24. Na nĩ ndari na Nĩ ndari. Gĩkũyũ. Ĩtiguo? Yes. Ndari 24. Ngwendaga tũcoke harĩa Balaam erire Balak, erire Balaam athiĩ. Verse 11. Rĩrĩa aremirwo nĩ kũruma andũ a Ngai. In fact, reke twambe tũcoke 23, ndari 23. Twambe tũrore rĩrĩ ũrĩa Ngai augĩte ũhoro wa andũ ake. 23 verse 17. Verse 17. Agĩcoka Ngai Balamu agĩcoka harĩ Balaki, akĩmũkora o arũgamĩte igongona-inĩ rĩake rĩa njino e hamwe na atongoria a Moabi. Balaki akĩmũũria atĩrĩ, akĩmũũria ũrĩa Mwathani oiga, ĩtiguo? Nake Balamu akĩratha atĩrĩ, "Balaki mũrũ wa Ziporu, ũka ũigue, thikĩrĩria ũrĩa nguga. Ngai rĩ, ti mũndũ nĩguo ahenanie, ti mũndũ atĩ nĩguo ericũkwo. Ũrĩa eranĩra nĩ ahingagia, ũrĩa oiga nĩ wĩkagwo. Niĩ njathĩtwo ndathime, na Ngai arathimana, niĩ ndingĩhota kũgarũra." Andũ aya marĩ arathime, na nĩguo Balaam ara insist atĩ niĩ ndageria, Ngai ti mũndũ. God is not man that he should lie, neither is he a son of man that he should repent. Ũrĩa auga nĩguo auga. Na ndwaririkana kuma number 6 marĩ arathime, na Ngai nĩ augĩte ũũ nĩguo rĩrathimaga ciana ciakwa. Koguo andũ aya marĩ arathime, ageria kũmaruma gũkĩrema biũ. Na Ngai akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ũndũ ona ũmwe ndona. Na verse 20 akauga atĩrĩ, Ngai ndarĩ ũru onete na Jakubu. Koguo Ngai ndangĩahotire kũruma ciana ici tondũ already ndarĩ na ũru onete, tiguo? Koguo andũ aya marĩ arathime, na marathimĩtwo in all aspects, maũndũ mothe makarathimwo. Marathime. Reke tũthiĩ nao chapter Ndari 24, 24. Nĩgetha tuone kuma verse 10, rĩrĩa rĩu Balamu aremwo nĩ kũruma ciana cia Ngai rĩ. Balak, from verse 10, Balaki akĩrakario mũno nĩ Balaam, ĩtiguo? Nĩ twarorire last week. I'm just doing recap. Agĩkũnja ngundi, akĩra Balamu atĩrĩ, "Ndĩragwĩtire ũke ũrume thũ ciakwa." Tondũ harĩ Balaam, harĩ Balaki rĩ, ici nĩ thũ ciake, no ti thũ cia Ngai. Nĩ thũ ciake no ti Ngai. Ti thũ cia Ngai. Ndũkae gũgeciria atĩ mũndũ tondũ nĩ mwahĩtania nake rĩ, nĩ mahĩtanĩtie na Ngai. Na, ah, Gũtithiaga ũguo. Gũtithiaga ũguo. Atĩ tondũ ĩ rĩu nĩ aranjĩkire maũndũ maingĩ mũndũ ũcio nĩwe mũhĩtanĩtie nake. Mũndũ ũcio ndarĩ ũyũ rĩ, ici ciarĩ thũ cia cia Baraki. Itiarĩ thũ cia Ngai. Rĩu inũka, verse 11. Rĩu inũka, akĩmũgũthũkĩra, no rika tũkĩgũthũka. Inũka. Nĩ ndakwĩrire, nĩ ndakwĩrĩire Kĩheo. Kĩheo. No Mwathani nĩ atũma ngũime Ngũime kĩheo kĩheo kĩu kĩu. Tondũ nĩ warega gwĩka atĩa? Kũmaruma. Reke ngwĩre, Balaam nĩ erirwo kĩheo, already nĩ oete mahaki, nĩ waririkana rĩa mbere nĩ oete. No rĩrĩa akinyire nĩgetha rĩu atuĩke nĩ akũmaruma rĩ, Balaam nĩ endaga kũmũhe, Baraki nĩ endaga kũmũhe kĩheo kĩnene. No tondũ rĩu nĩ aremwo rĩ, Kũmaruma. Akĩmwĩra atĩa? Ndakwĩrĩire kĩheo, no Mwathani nĩ atũma ngũime kĩheo kĩu. Balaam akĩmenya kĩheo gĩkĩ ndingĩgĩtiga. Nĩ ndageria kũmaruma nĩ marema, tondũ nĩ arathime, na mũndũ mũrathime nĩ mũ Nĩ mũrathime. Nĩ mũrathime. Of course. No tondũ haha hena kĩheo rĩ, nĩ atĩa ngwĩka nĩgetha kĩheo gĩkĩ gĩtigeke ũrĩa gĩtikanjũre? Agĩcaria njĩra ũrĩa agũtũma ciana cia Ngai irumĩke. What did he do? What did he do? Let's go to chapter 25. Chapter 25 from verse 1, na nĩwe ũgũthoma. Verse 1 ĩkuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Aisiraeli maka kambĩ yao gĩtuamba-inĩ kĩa Mĩgaa, arũme a Isiraeli nĩ mambĩrĩirie gũkoma na atumia a Moabi arĩa marĩ kũu. Yes, Amoabi rĩ, the king nĩwe Balak. Arageragia kũruma ciana cia Ngai, ikarema kũrumĩka. Kũrumĩka. No Balaam akĩmwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya Ngai ndangĩhota kũmaruma tondũ nĩ amarathimĩte. Reke nguonie ũrĩa ũgwĩka nao. Yes. So this is now what is happening. Yes, reke anake ao makome na airĩtu a Amoabi. Yes, tondũ Moabites marĩ idol worshippers. Atumia acio a Moabi rĩ, nĩ makũrehe idol worship kũrĩ Israelites, na gũtirĩ kĩndũ Ngai athũire. Nĩgetha Ngai arakare. Rĩu Ngai marenda arakare. kũrakaria Ngai. Tathi na mbere. Atumia acio nĩ mametĩire ndĩa magongona-inĩ kũrĩa ngai ya Amoabi yathathayagĩrio. Aisiraeli magĩgĩthiĩ makĩrĩa na magĩthathaiya ngai ĩyo yetagwo Baali ya Baali. Peori. Oh. Nona nĩ metukania. Igwe na Mwathani akĩrakario nĩ Aisiraeli. Yes, Ngai ũrĩa ũrakenetio nĩ ciana ciake rĩ, Ngai ũrĩa ũraugĩte gũtirĩ ũru nyonete na ciana ciakwa rĩ, Ngai ũrĩa wamerire from Numbers chapter 6 atĩ mũrĩrathimagwo na mũkauga ũyũ nĩguo mũrĩrathimagwo rĩ, akĩrakario nĩ Aisiraeli. No no wamonirie, akĩmenya andũ aya matingĩrumĩka. Reke tũcarie njĩra ĩngĩ. Tũcarie njĩra. Tũgũthiũrũrũkira nĩgetha andũ aya marumwo nĩ Ngai, marakarie Ngai. Akĩmaintroducĩra worship of Baal. Agĩkĩra Musa atĩrĩ, Ngai nĩ arakara. Agĩkĩra Musa atĩrĩ, oya atongoria othe a andũ a Isiraeli ũmorage. Mũthenya barigici. Wa aha. Mbere ya Mwathani, na nĩ ngũtiga kũrakarĩra Uma wambe ũmorage. Ngai arakarire tondũ ciana ciake nĩ acirathimĩte, nĩ amerĩte atĩrĩrĩ, mũrĩ arathime na mũtingĩrumĩka. Andũ makageria kũmaruma, makarema kũrumĩka tondũ marĩ arathime. No rĩrĩa manjirie gũkoma na Na atumia airĩtu aya, a Amoabi, na no matũmire atumia, no matũmire Solomon akagwa, agatigana na maũndũ ma Ngai. Atumia nĩ matũmire manjie kũrutĩra Ngai magongona. Atumia huwa wanaangusha ama ni nini? Naona ndĩ mũtumia na tũrĩ atumia gũkũ, in fact. Musa agĩkĩra atongoria a Aisiraeli atĩrĩ, o mũndũ mũhĩrĩga-inĩ wake nĩorage mũndũ o wothe ũrĩa ũtuĩkĩte wa gũthathaiya Baal. Ya Peori. Yes, magĩtiga kũhoya Ngai. Ngai ũrĩa Magĩthiĩ wa ma. Kũhoya Mũhianano. Mũhianano. Yes. Very, very unfortunate. Very, very unfortunate. Let me tell you. Tell me. Gũtirĩ kĩndũ gĩthahagia kĩgongona ta ta immorality yaingĩra kanitha-inĩ. Yes, nĩguo gwatuĩkire rĩu immorality ĩkĩingĩra. Yes. Oh. This is immorality yaingĩra. Yes. Of course it is immorality. Is immorality. Na magongona makĩanjia gũthahio. Koguo rĩ, application ya kiugo gĩkĩ, Gathoni rĩ, in our day to day, ũmũthĩ rĩ, nĩ atĩ wĩ mũrathime nĩ Ngai. Amen. No we mwenyewe nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka ume wega-inĩ wa Ngai. Oh, thahie Koguo ti irathimo iria problem ti andathimĩte kĩ? nacio. Problem ti Ngai. Nini, I am the problem. You are the problem. Ciana cia Isiraeli ciarĩ ndathime na tũkoretwo tũgĩthiĩ a very simple journey. Ũngĩhota gũthiĩ na kiugo, twarane na kiugo wega rĩ, nĩ ũkuona truly God is righteous, nĩ ũkuona truly Ngai nĩ atũrathimĩte. No nĩ harĩ maũndũ mokaga andũ makauma wega-inĩ wa Ngai, na nĩ ũndũ wa mbeca. Oh, money, money, money. Balaam onire mbeca ici ndingĩcitiga, aca, ici ndingĩcitiga. Agĩcaria njĩra ĩrĩa gũcikinyĩra. Agĩcaria ũrĩa njĩra ĩrĩa gũcitikinyĩra. Oh dear. Yes, na kumania na haha rĩ, ciana cia Ngai cianjire kũgĩa na mathĩna matahana, tondũ ũngĩthiĩ ibuku-inĩ rĩa Kings, nĩ ũkuona mũtumia wetagwo Jezebel, ithe etagwo Ethbaal, the same Baal. Yes. Jezebel. Jezebel. Ethbaal. Ethbaal. Ithe etagwo Ethbaal. Koguo rĩ, aarĩ mũhoi mĩhianano, na nĩwe wahikĩtio nĩ kingi wa Aisiraeli, akĩrehe idol worship Israel. No ririkana mũtumia ũcio? Akĩ-introduce idol Akĩ-introduce worship, idol worship, tondũ aumire kwĩ Baal. Haha nĩho Baal yanjĩrĩirie, worship of Baal yanjĩrĩirie haha. Yes. Ngai ĩno ya mĩhianano. Ngai ĩno ya mĩhianano. Yes, na yokire nĩ ũndũ wa mbeca. Yes, number one, makĩanjia rĩu kwagana biũ ciana cia Isiraeli. Na hĩndĩ ciothe, Gathoni, let me even give you an example. Makĩanjia ona ũrĩa marehumba, tondũ ona ũngĩthoma story ya Jezebel, Jezebel nĩkĩo ũirigwa mũndũ akĩrwo ena roho wa Jezebel. Jezebeli. Yes, the roho wa Jezebel. Nĩ ũkuona nĩ mũndũ wĩna immorality, na immorality rĩ kũingĩra kanitha-inĩ, mĩrimũ nĩ kũingĩra ingĩraga. Kũngoma akoragwo hĩndĩ ciothe agĩcaria ngũingĩrĩra kanitha ĩno ha, kĩgongona gĩkĩ ngũgĩthahĩria ha. The easiest way nĩ immorality, especially within the leadership of the church, tondũ immorality yaingĩra kĩgongona-inĩ kĩu rĩ, especially hau at the leadership rĩ, at the pastor level, at the pastoral team, kanitha yothe nĩ yathaha. Mĩrimũ ĩkaingĩha. Ai, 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 ai. Nonyita? Yes. That is where you have to be discerning. Yes, ona wewe mũcirika. Yes. Kanitha ĩrĩa ndathiĩ gũciriki. Yes, ũgakoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ĩrĩkũ ĩrathana gũkũ? Nĩ Ngai ũrĩa wa ma kana nĩ Baal? Wow. Because even if morality nĩ Ngai ya mĩhianano. Na reke ngwĩre, no wone, in fact, ona ũngĩhota ũngĩkuũkĩrwo ũrore nginya even how sometimes worship ũrĩa ĩrekwo rĩ, ũrĩa andũ marethugunda, marenyogonda, nĩ ũkuona there's something that is not okay. Arabu ũndũ ũngĩ, nginya ũgoka ũkona andũ mokire rĩmwe, ona ũrĩa mehumbĩte. By the way. Yes, mũinĩre wĩho. Mũinĩre wĩho. Ũrarigwo, ai, Ũrarigwo, hii hapana. Hata kama ni kumuimbia Mungu. Yes. Ah, ah. Yes. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ngoma aracaria ũrĩa gũthahia kĩgongona. Ũkona sometimes mũndũ nĩ okire kũina no gĩthũri gĩothe kĩnja, kana nguo ũrĩa ĩhana ĩnyitĩte, ũkarigwo what is going on. Nĩ ngoma aracaria ũrĩa gũthahia kĩgongona kĩu na ũrĩa gũthahia kanitha ĩyo. Yes. Ujanja wa shetani. Ĩĩ, ithuĩ tũkarũgama no kũina tũraina, no kũgoca, ona ndũramenya atĩ Ngai ona ndarĩ kũu. Athire tene. Nĩeherire. Yes, nĩeherire tene. Reke tũthiĩ the book of my, second oh my. First Corinthians, tathiĩ First Corinthians, Akorintho wa mbere. Akorintho wa mbere. Akorintho wa mbere, chapter 12. 12, mweri wa cigana? 18. Verse 18. Yes, ĩkauga atĩ Na ciugo ikuga atĩrĩrĩ, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Ngai ekĩrire ciĩga ciothe thĩinĩ wa mwĩrĩ, o kĩĩga kũringana na ũrĩa endire gĩkorwo kĩhana. Korwo ciĩga ciothe no kĩĩga kĩmwe rĩ, mwĩrĩ ũngĩkĩrĩ kũ? Kiugo gĩkĩ kiugaga atĩrĩrĩ, tathiĩ na mbere, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ciĩga nĩ nyingĩ, no mwĩrĩ nĩ ũmwe. Atĩrĩrĩ, ritho rĩtingĩhota kwĩra guoko atĩ rĩu rĩ, gĩthũngũ rĩ, ndĩraruta wega haha, but gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ciĩga ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ ngunĩke. Okay, covered, eh? Covered. Ũngĩthoma na gĩthũngũ rĩ, ĩkauga atĩrĩrĩ, some Nĩ kũrĩ some parts of the body need to be hidden. Yes. Not Ta rĩu to be gĩthũri gĩaku rĩ, exposed. not to be exposed. The moment wanjia ku expose gĩthũri gĩaku, especially on the altar, there's a transaction ngoma arenda. Yes. Nä kå ndå kå mwe nä gwa gå korwo very very sensitive, especially nginya mwĩhumbĩre. Yes. Very very sensitive. On the altar you have to be very sensitive. Koguo Balaam amonirie ũrĩa magwĩka nĩgetha mathahie kĩgongona, nĩgetha methahie. Yes. Akibalaam na yeye. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa Nĩ mbeca. mbeca. Na reke ngũre, roho ũrĩa warĩ na Balaam nĩguo warĩ na kairĩtu gakoragwo Acts chapter 16. Oh, I remember the kagara. Nari kakairĩtu kau. Eh, Ta thiĩ eh, tũthiĩ hau. So we go there. Yes, we go there. Na muthikiririe, nä ndehoka nä å randä references ici. Na nä ndagä ka 26 nä cio iturå 11. Time inaendanga wapi, Gathoni, on Atũmwo. Thursday? Atũmwo Atũmwo ikũmi na 16. ithathatũ. Tareke twanjie mũhari wa 16. Kana twambe twä kä re tå rehe mbiru ä no. We can, let's pay the bill first. Yes. Alright. Nawe muthikiririe ukihumburagie hau Atũmwo 16, mitambo nĩ ya Kameme kau ka mũingĩ, na nĩ ndagĩka 26 ciĩrĩkĩire kwĩhanda ndagĩka 27 11 cia rũcinĩ. Tulipe bills kisha tunarudi sasa hivi. Amen. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano. Good morning. Wa Kĩrũga aka Baby Two. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba. Mwenyewe. Mũtaikinya. Mũtaikinya. Kingpin. Himself. Himself. Shajamoka. Akiwa that heaven sauti kamjia mama kutoka Dumberi. Kuna Queen of Radio pale Kameme FM, mwambie nimempatia wings to fly. Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme FM. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ũrenda mũndũ ambitious na mũndũ ũtegũkua ngoro. Nĩkĩo philosopher Bill Bradley oigire atĩrĩ, "Ambitions is the path to success, persistence is the vehicle you arrive in." As a form 4 leaver, no ũkorwo ndwanyitire grade ĩrĩa wendaga high school, no ũkorwo ũrĩ successful in life. Gũkũ Nibs Technical College nĩ tũririkanagia arutwo aitũ atĩ challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Ũrĩ na chance ya kũjoin Nibs Technical College gũthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hair dressing and beauty na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Thika Road Campus, Ruiru Kimbo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, ngoroba ya kerĩ, along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0 111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Hi Siri, call Tea Master. Calling Kiwi Tea Master. Hello, Baby T. Nĩkĩ ũburacire maita maingĩ ũguo na nĩ irio ndĩrahe ngũkũ gũkũ kwa rũnja nyumĩre? Niĩ thamaka nĩ nginyire gũkũ Nyahururu na ndiramenya nĩ hatwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ exactly. Reke nyambe ndĩkie gwĩkĩrĩra ngũkũ irio nĩ ngũkũhũrĩra. Thamaka nĩ njũrire gũkũ na kana itawaru nĩ kambirie gũtoga. Nyingĩre ku? Njĩke atĩa? Ndũingĩre hau toto? O toto ĩno ĩ haha hakuhĩ na kĩrĩa. Aca, ĩyo ĩ hau. Mũikari wa Nyahururu na kũrĩa kũrigicĩirie, Gatano gaka twĩ gwaku nja, ũkocemanie na team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Total Energies Nyahururu Town kũrigania na Riverside Mall. Nĩ ũkarigithĩrio rwĩmbo nĩ Karaiko Master na Tony Young. Nĩnjũĩ nĩũĩ nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera. Nĩ Gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Total Energies Nyahururu Town kũrigania na Riverside Mall. Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kabiti. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo Kamoinge. No Kameme, Kameme, kayo kamoige. Nĩ Wanjiru hamwe na Viki Beautiful. Kitonga Yes. na rwimbo rwĩtagwo tulia tulia upate kufahamu Bwana Mungu wako Yes. yale ambayo atatenda na nĩ ndagĩka 32 nĩcio iturukĩte 11 cia rũcinĩ. Rũcinĩ. Ai, Na ndona nĩ time. rwakũhutia. I know, yeah. Beautiful song. Beautiful song. Yes, Ujue yes. Mungu ni Mungu, mimi ni Mungu wako. Gukuheaga example. Yes. One time I sat na kairitu very young, a young lady. Na nikio twiragwo older women teach younger women about maundu maingĩ na ma mũtũrĩre. Ekĩrĩte nguo very badly. Noka kanitha. Ii. Hĩndĩ ĩyo gĩthũri gĩothe kĩarĩ nja na twĩna bishop, My our goodness. own bishop. Jehova. Arabu skirt ĩrĩa ĩkĩrĩte rĩ, Ui, nĩ mini. aikara thĩ Eh, ti mini mapaja yote. ĩrambata na nĩ mũtungu. Oh. Ngĩmenya this one harĩ transaction ngoma arenda kũhũthĩra to use her. Yes. Oh dear. To cast a spell in the church. Yes, which is true anyway. Na nĩ spell ya immorality. Ũkonaga kanitha rĩ ihũrĩte immorality, kanitha ihũrĩte corruption, kanitha ihũrĩte mĩrimũ. It is one person that the devil uses. Na the easiest way ngoma kũhũthĩra andũ kanitha Yes. nĩ rĩrĩa andũ manjia kũ expose ciĩga iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ ngunĩke. Jehova. Tondũ what are you doing? Eh? Nĩkĩ ũreka? Ũrenda kuonania mwĩrĩ waku na kuo the hedge ĩrĩa Ngai aigĩte igũrũ rĩa kanitha kau rĩ ĩ break. Ya break gũgũthiĩ atĩa? Ngoma akaingĩra. Nĩ arona ekuona gwa kũingĩrĩra narua mũno. Ĩndĩ kuona Very gwa kũingĩrĩra fast, haingĩ very mũno. fast. Na nĩ dressing, by the way. It is very sensitive. Dressing is very sensitive. Ngĩmũnengera cuka akĩrega. Kai, akĩweherania. Akiwe na twĩ mbere tũikarĩte gĩtĩ kĩa mbere, we are the guest of honors. Niĩ ndageragia ngarigwo ngũrora nakũ. What a shame. What a shame. Yes, what a shame. Yes. Kai. So ũrĩa ũrehumba kanitha rĩ, Yes. let me tell you, no ũkorwo ndũĩ, you're doing it in ignorance, no ngoma nĩ agũkũhũthĩra ũgũithie kanitha ĩyo. Yes. Balaam nĩguo ekire. Amenyire andũ aya matingĩrumĩka, matingĩgwa, tondũ Ngai nĩ amarathimĩte. There is no enchantment against Israel, there is no iniquity. Ndionete ũru na ciana cia Ngai, nĩguo ugire nĩ ciana ciakwa ndionete ũru nacio. No amathiũrũrũkire ũguo akĩintroduce immorality, the hedge ĩkĩgwa, ngoma akĩingĩra. Akiona gwa kũingĩrĩra. Akĩona gwa kũingĩrĩra. Nona Yes. Jezebel, Yes. roho ũrĩa warĩ na Jezebel, roho ũcio rĩ nĩguo wendaga kũraga Elijah. And let me tell you something, nĩngahunjia about Jezebel as a person e wiki. Jezebel, roho ũcio rĩ wendaga kũnina andũ a Ngai, andũ arĩa Ngai ĩthurĩire, roho wa Jezebel. Roho wa Jezebel. Nĩkĩo wonire akĩũraga mũndũ etagwo Naboth, akamũtunya mũgũnda. Akera mũthuri wake mũtunye na tũmũrage, na makĩmũraga. Agacoka akenda kũraga Elijah. Eh, by the way, nĩ endire Tondũ na nĩ oraga Elijah kĩ? akĩũra. Elijah akĩũra tondũ Yes, nĩ oraga nĩ kĩ? orire. Nĩ oraga prophets ake Oh, 450. Ngai cia Baali. Ngari cia Baal, Balaam, Baal, Baal, it's the Yes. same. Hau nĩho yanjĩrĩirie ũhoro wa Baal, Balaam, Baal. Okay, Yes. Baali, Baal. Yes. Okay. Baal no nĩ Baal, nĩ Balaam warĩ mũndũ waiguaga Ngai. Kabisa. Koguo atransactaga na kingdom ya darkness na kingdom Yes. ya Ngai. Arogi rĩ, gathoni rĩ, nĩ monaga maũndũ ma Ngai. Nĩkĩo wonaga mũrogi no kĩakwĩre atĩrĩrĩ, namba yaku nĩ this, this and this and the other. Nĩ okaga agakwĩra kwanyu kwahana na kwahana na ũgetĩkia, but you need to be able to discern arahũthĩra roho ũrĩkũ. Okay. Tondũ nĩ akũhũthĩra roho ũcio Yes. aingĩre kwa ngoma, na nĩ akũhũthĩra roho ũcio ahote kuona. Monaga in both worlds. Nĩ arona very well, no Ngai ndamũheire roho ũcio nĩgetha onage kwa ngoma. Amũheire roho ũcio No, no, nĩgetha no, no, no. onage atungatĩre andũ a Ngai. Yes. Akahotaga kwĩra andũ a Ngai atĩrĩrĩ, wĩhũgei kũrĩ na ũndũ ũyũ, Ngai nĩ anyonetie ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. No rĩu orĩ mathiaga mwena ũyũ ũngĩ. Koguo mũndũ ndĩke ngĩkwĩra, ti mũndũ wothe ũrĩa ũkaga kwĩra atĩ nĩ ndĩronire ũndũ na Ngai, and it's true. No ke nakwĩra mamu etagwo Wanjikũ na etagwo atĩa, nakwĩre maũndũ mothe, ndũkae gũgateng'era uge atĩ ũyũ nĩ Ngai ũraria, tondũ kairĩtu gaka rĩ, Acts 16 Acts ikũmi na 16. ithathatũ. Yes. Okay. Ngauga atĩrĩrĩ, from 16, na rĩrĩ tũrĩ njĩra-inĩ, nĩ Paul ũrandĩka, tũrĩ njĩra-inĩ tũgĩthiĩ handũ harĩa hahoyagĩrwo, tũgĩtũngwo nĩ mũirĩtu ngombo warĩ na roho wa kũragũra, watũmaga ene. Enewe mone mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa ũragũri Ũragũri wake. wake, yes. Mbeca cia Balaam nĩcio ciatũmire atĩ na gaka nako kararagũra. Koguo nĩ karĩ kwĩ mũndũ wakandĩkĩte karĩ wĩra. No nĩ kararagũra. Nĩ karĩ karagũri. Rĩu koguo karagũraga makarĩhia. Na nĩ mbeca Na rĩu nyingĩ. gagoka gakwĩra atĩrĩrĩ, manyua etagwo Wanjikũ, na nĩ true, etagwo Gathoni. Na nĩ ma. Ũgakarĩha, gakarĩha, gakanengera andũ koguo nĩ kwandĩkwo karĩ kibarua. Verse 17, nake akĩrũmĩrĩra Paũlũ na ithuĩ akĩanagĩrĩra atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩguo kana tiguo? Nĩ kati nĩ discern, nĩ amenya. Ĩni, nĩguo kana tiguo? Paũlũ rĩ, marĩ ndungata cia Ngai, ĩtiguo? Yes. Riwa. Andũ aya nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ ma kana ti ma? Nĩ ma, nĩ ma. Na maramũhe ũhoro ũrĩa mũngĩhonoka. Nĩ ma kana tiguo? Nĩguo. Nĩ Waigua? ukweli. Nĩ ukweli. Koguo rĩ, ti mũndũ wothe atĩ All ũke akwĩre true. atĩrĩrĩ, ĩ anga nĩ ndĩronire you need to discern nĩ roho ũrĩkũ mũndũ arahũthĩra, nĩ roho wa Ngai kana nĩ roho wa ngoma. Nake mũirĩtu ũcio rĩ, agĩgĩka ũndũ ũcio mĩthenya mĩingĩ. Gũgatũraga kaumaga Paũlũ thutha gakĩanagĩrĩra, na nĩ karera andũ na karamera ũhoro wa ma. It is true, nĩ ndungata cia Ngai. Paũlũ arĩ ndungata ya Ngai na eraga andũ honokai, na nĩ karamenya, na nĩ karamenya ũrĩa karauga. No Paũlũ akĩrakara. Paũlũ arakarire nĩkĩ? Tondũ nĩ amenya nĩ kamũragũri. Ĩni, arakĩmenya roho ũyũ rĩ, nĩ roho ũrĩkũ. Koguo ona agakĩmũrũmĩrĩra, nĩ arathiĩ na mbere akĩũragia Ngai nĩ roho ũrĩkũ mũirĩtu aramenya, na roho ũrĩkũ, nĩ roho ũrĩkũ ũmũguũrĩirie atĩ niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai, nĩ roho ũrĩkũ ũmũguũrĩirie atĩ tũraheana ũhoro wa kĩhonoko, nĩ roho ũrĩkũ. Akĩmenya ti roho wa So Ngai. Paul is able to discern. Paul is able to discern. All right. Yes. Balaam onake ahũthagĩra roho wa rĩrĩ, divination. Yes. Yes, ahũthagĩra divination. Koguo they've seen both worlds. Yes. Mwena wa nduma na mwena wa ũtheri. Kanitha at this particular time, korwo kairĩtu gaka nĩ karũgamire kĩgongona kauge, aya nĩ andũ a Ngai na mokĩte kũmwĩra ũhoro mwega wa Ngai, kangĩaheirwo front seat, keragwo ũkaga rĩu ũgatwĩraga mahoro mohoro, ĩtiguo? Kabisa. Nĩguo. Yes. Wa zile siku tuko kupenda ma prophets. Okay, I'm telling you. And you can prophesy we mwenyewe. No wĩyarĩrie igũrũ rĩa maica maku, no ũrie Ngai about your future. Kairĩtu gaka ko karĩ hĩndĩ itũ rĩ, kangĩrĩ kangĩrĩ kĩrĩa Paulo akĩrakara, akĩguothũka, akĩra roho ũcio atĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagwatha ume thĩinĩ wake, roho wa ngoma. Naguo roho ũcio ũkiuma o hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo. Akĩũkũmithia. Araũkũmithia nĩkĩ na kairĩtu gakararia ũhoro wa ma? Nĩ tondũ nĩ agĩte na discernment. Yes, kĩrĩa kĩranindĩkana in this time nĩ discernment. Yes. That spirit of discernment. Ndingĩũka Gathoni ngũhunjĩrie rĩ, ndĩrahunjia wĩna discernment ya kũmenya ũyũ rĩ, araria from what spirit. Tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ, discern every spirit, every spirit. I should Discern. discern it. You should be able to discern. Na nĩ kũrĩ kĩheo in the gifts of the Holy Spirit, iheo cia roho mũtheru ikoragwo irĩ 9. Nĩ harĩ roho wa kũ discern spirits. Yes, no nginya Gũtaũkwo ũgataũkĩrwo maroho. Maroho, gũtaũkwo maroho. Yes, ũkamenyaga atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ nĩ anjĩra na nĩ anjĩra. One of the ways ya kũmenya gũtaũkwo rĩ, nĩ mũndũ oka akwĩra prophecy rĩ, na nĩ ma rĩ, akũrĩhia, ũcio ti roho wa Ngai. Oh, ũcio nĩ biacara. Nĩ biacara. Wanafanya Na nĩ roho business. wa ngoma. Ta thikĩrĩria ũrĩa kairĩtu gaka gekire. Naguo roho ũcio ũkiuma o hĩndĩ ĩyo. Rĩrĩa ene mũirĩtu ũcio, koguo karĩ na mwene, rĩrĩa ene mũirĩtu ũcio monire atĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩa kumithio wao nĩ gĩathira, makĩnyita Paũlũ na Sila, makĩmagucũrũria, Makĩmatwara. Makĩmatwara kĩng'ang'a-inĩ kũrĩ anene. Mamatware harĩ acirithia, makiuga atĩrĩ, andũ aya nĩ Ayahudi na nĩ marathĩnia andũ a itũra makĩhenania. By the way, nĩ mahenania. Nĩ tondũ nĩ mona biacara yao nĩ yaharagana. Ĩĩ, nĩ yathira. Their hustle imeisha. Ĩĩ, gĩthima nĩ kĩahũa. Nĩ kĩahũa. Maraheana ũhoro wa mĩtugo ĩrĩa ithuĩ Aroma tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra kana Kana kũmĩka. kũmĩka. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩnyitanĩra nao kũmokĩrĩra. Nao acirithania Magĩtarũranga. Persecution hĩndĩ yothe, Gathoni, ũngĩkona mũndũ ta rĩu mũhunjia agĩ persecute rĩ, ndũgateng'ere kuga mũndũ ũcio nĩ mũũru. Nĩ kũrĩ andũ mara persecute nĩ ngoma, tondũ nĩ marona biacara ngoma, biacara ya ngoma nĩ yathira. Magokĩrĩra mũhunjia, magokĩrĩra makamũruma, magokĩrĩra makamũ persecute. Nĩguo Paulo mekirwo. Paulo ara persecute nĩkĩ? Tondũ nĩ aharagania biacara ya divination. Makĩmatarũrangĩra nguo cia Paulo na Sila, magĩathana atĩ mahũrwo na mahũrwo na iboko. Nĩ mahũrirwo mũno, nĩ mahũrirwo mũno mũno. Thutha wa kũmahũra mũno, marahũrwo, imagine, thutha wa kũmahũra mũno rĩ, makĩmaikia Makĩmaikia njera njera. Na magĩatha mũrangĩri wa njera amahingĩre wega matikore. Nake athwo ũguo, akĩmaikia gacera ga thĩinĩ biũ. Agĩcoka akĩoherera magũrũ mao ndũngũ-inĩ. Ndungu-inĩ. Ndungu-inĩ. Na rĩrĩ, hakuhĩ ũtukũ gatagatĩ, Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai makĩmũinagĩra, nao andũ arĩa angĩ mohetwo nao makamathikagĩrĩria. O rĩmwe gũkĩgĩa na gĩthingithia. Ngai nĩwe wamahonokirie. Yes, kũrĩa tũinaga, "Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikawa ikafu-" wazi. Mohetwo nĩkĩ? Tũtirĩ twĩyũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte Paulo na Sila makinyĩte hau? Okay, nĩ tũĩ nĩ marĩ njera na gĩthingithia gĩgĩũka, na nĩ mohetwo ĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte Paulo na Sila mohwo? Mohwo tondũ nĩ kũrĩ biacara ene mathũkia. Maharaganirie. Na nĩ kairĩtu na karĩ ga prophet na nĩ ga profesayaga. Reke ngwĩre, ihinda rĩrĩ, mahinda maya nĩ mahinda ma mũico na nĩ mahinda maritũ mũno. Yes, na nĩ gũkoragwo na anabii na nĩ gũgũka anabii, na nĩguo Ngai Jesu augire atĩrĩrĩ, ndukũ cia mũico nĩ gũgakorwo na anabii a maheni. Rĩrĩa rĩothe mũndũ arakũprofesaĩra na nĩ arenda mbeca, ũcio ti mũnabii wa ma. Nĩ wa maheni, of Wa course. maheni. Na reke ngwĩre, the reason why tũranidi discernment kahinda gaka nĩ rĩrĩ, Gathoni, ingĩũka ngwĩre ũhoro wa ma rĩ, na ngũhoere rĩ, and I'm using the spirit of God, Ngai Ngai nĩ etĩkĩrĩtie ũndathime. Nonyita? Repeat the statement. Let me repeat the statement. Ingĩũka using the spirit of God, ngũhoere rĩ, na maybe I even prophesy na ngwĩre this and this and this nĩguo Ngai araria rĩ, and I'm using the spirit of God rĩ, Ngai nĩ etĩkĩtie ũrathime that ũrathime. prophet. Yes, because ũrĩa ũrathimaga prophet wake rĩ, nĩ areceivaga reward ya prophet ũcio. Wanyita? It is allowed. No ti niĩ ngwĩre na ti niĩ ngũgwĩtia na ndirĩ na expectation. If I have an expectation, it is I'm a diviner. Okay. Ha, no aya. Kairĩtu gaka, nona kairĩtu gaka karehagĩra wacio nĩ mbeca cigana? Mũndũ agĩkanyita Paũlũ, mamũtarũrangĩre nguo na mamũhũre ũguo wothe rĩ, wacio nĩ mbeca cigana That means they were mateire? earning. They were earning a lot of money. Yes. No wonder the pain. No wonder the pain. Reke ngwĩre, mũndũ no oke akwĩre your phone number. Ĩ, no ke nakwĩre namba yaku ya thimũ yothe, the 8 d nĩ ĩkũrĩire 8 ka 10. Is it 9? I think whatever number ciothe nakwĩre na gũtirĩ Nĩ 10, akũhĩtia. Yes, 10, Nĩ 10 10. digits, yes, Yeah, but 10. nĩ roho ũrĩkũ arahũthĩra? Wa Mũndũ no noke akwĩre, "Yesterday I saw you in a place and a place," na nĩ ma ũrarĩ kuo, no arahũthĩra roho ũrĩkũ? What spirit? Yes. Spirit of darkness then. Yes, the spirit of darkness can tell you. Yes, nĩkĩo wonire Ngai akĩra Peter atĩrĩrĩ, Jesu akĩũria arutwo ake atĩrĩrĩ, "Niĩ rĩ, mugaga ndĩ ũ? Andũ maugaga niĩ ndĩ ũ?" Arutwo ake makiuga atĩrĩrĩ, "Maugaga wĩ Elijah, angĩ maugaga wĩ Jeremiah, anga wĩ ndũ, anga wĩ ũ, wĩ ũ." Nake Jesu akĩmarora maitho, akĩmoria atĩrĩrĩ, "Ĩ inyuĩ rĩ, mugaga ndĩ ũ?" Makiuga atĩrĩrĩ, magĩkira, no Peter Said the Messiah. Akiuga atĩa? "You are the Messiah." Yes, the Messiah. "The son of God. You are the Messiah, the Christ." Jesu amwĩrire atĩa? Thakame na mwĩrĩ tio yakwĩra, nĩ roho wa Ngai. Koguo thakame na mwĩrĩ no ikwĩre maũndũ, Gathoni. Ikuhenagia biũ. Yes. Na nĩ Flesh kwĩhenagia. Amwĩrire atĩa? "Flesh and blood has not revealed this." Yes, but Flesh the Holy Spirit. But the Holy Spirit of God has revealed this. Wanyita? So kuonania atĩrĩrĩ, ona Jesu nĩ atũrutire atĩrĩrĩ, flesh no ĩkwĩre maũndũ. Yes. Koguo ti mũndũ wothe arĩũkaga agagũprofesaĩra ũgetĩkia na ũgathiĩ ũkendia gĩtĩ tondũ you know, mũnabii aranjĩrire no nginya ndware gĩtagwo atĩa, sacrifice. Aranjĩra anga ndware sacrifice ya mũthemba ũũ, anga rĩu nĩ aranjĩrire mũnabii, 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 mũnabii 24/7, ũkanina nginya nyũmba yaku nĩ ũndũ wa mũnabii ũcio. Ti mũnabii wa ma. Na nĩguo andũ mateng'erũrũkaga, anga kwĩna Yes. mũnabii, anga kũ. Ĩĩ, anga kũ. Ĩĩ, ndathiĩ anga kwĩrwo anga kĩ. Ĩĩ, Gosh. Aranjĩrire Mai, mai, aranjĩrire mai. rĩu aranjĩrire anga ndware anga ndũ nĩgetha tũrute rĩu mathĩna ma gwitũ rĩ, rĩu tũrute thĩna ũcio. Ndĩrwo ndware 50,000 harĩ mũtumia wanje wĩrĩga kũnjĩra ũguo, by the way. Ngũtwara mbeca icio ciothe. Oi. Na nĩ mũthĩni, mũthĩni, anga agathiĩ nginya akendia ng'ombe. Igue ma. Yes. Kũdeceive. Nĩ kũdeceive. Yes, Balaam, mbeca, mbeca. Na niĩ ndirakwĩra ũndũ atĩ rĩu ũtarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. It's in the word of God. Na mũnabii ũcio arakwĩra ũhoro wa ma, no nĩ roho ũrĩkũ arahũthĩra nĩgetha one maũndũ marĩa arona? Nĩ roho ũrĩkũ arahũthĩra? Because flesh can reveal. It can't at all, at all. Flesh can reveal, yes. Nĩkĩo oigire Jesu akiuga, "Flesh and blood has not revealed this to you, it is the But spirit the of God." Spirit of God. The spirit of God. Yes, andũ marahenio na nĩ makũhenio even more, tondũ ũrĩa mathĩna marathiĩ maingĩhĩte, noguo anabii nao matuĩkaga greedy. Yes. Magakoroka biũ kwanja. Magakoroka biũ. Yes. Makai aingĩ nĩ magĩtungagĩra ĩ Yes. ũhoro wa kwĩra andũ ĩ. Yes, ona most of them no atigwĩtungĩra. Yes, nĩ marona, they are seeing in both worlds, tondũ Ngai nĩ amahete it's actually a gift Ngai amahete, na gift ĩyo yarĩ ĩhũthĩke in the kingdom of God, not in the kingdom of darkness. And let me tell you something, kiugo gĩkĩ kiugaga atĩrĩrĩ, irathimo cia Ngai ititunyanagwo. Ngai angĩkũrathima na kĩheo gĩa kuonaga, ũkorwo ũrĩ mũnabii rĩ, we nĩwe waamua ũrĩrutagĩra mwena ũrĩkũ. Ndagagũtunya kĩheo kĩu. Yes. Niĩ nĩ niĩ ngũtua matua. Nĩ ũgũtua matua, tondũ kĩheo kĩu arakũheire nĩgetha ũmũtungatĩre na ũtungatĩre andũ ake. Waamua nĩ gwĩteithia gwĩteithia nakĩo, koguo ũrĩthiaga in the kingdom of darkness. Niwe waamua, no mũthenya ũmwe wa judgment nĩ ũkarũgama ũmwĩre atĩ nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ tũgacokia talanta citũ. Gũtirĩ Ngai ndangĩgũtunya. Angĩkorwo wĩ mũini, ũkũinĩra ngoma very well na mũgambo mwega mũno. Ngũikara na talent yakwa ya ũini. Ndangĩgũtunya. Yes. Yes, the blessings of God are irrevocable. Ngai nĩkĩo arauga atĩ ndiũkagwo, ũrĩa ndauga nĩ ndahingia. I'm not a man that I should lie. Yes, I'm not a man that I should lie, atĩ ngũhe kĩheo ningĩ ngũtunye. Ngai ndekaga ũguo, ũcio ti Ngai. Yes, koguo rĩ, nĩkĩo ũrona no ũhenio very easily angĩkorwo ndũrĩ ndũĩ mũgambo wa Ngai. Ndirĩ na discernment. Ndũrĩ na discernment na ndũĩ mũgambo wa Ngai, no ũhenio very easily. Wĩcirie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ aramenyeire namba yakwa kũ? Ĩĩ, nĩoĩ, nĩoĩ. Kai. Ĩni na wanji akĩoĩ nginya Wanjikũ witũ kũrĩa akoragwo aikaraga Mombasa, akĩoĩ nginya Gathige, Gathigie witũ akĩoĩ nginya gwitũ akĩũĩ. Mũndũ ũcio arahũthĩra roho wa mũthemba ũrĩkũ? Roho ũrĩa mũũru. Yes. Arakĩnjĩra- Nĩgetha ĩke atĩa? Igue, Ũbenefit. aranjĩra nginya mami ũrĩa aiguaga ruo kũgũrũ. Ĩni. Na nĩ ma mami nĩaiguaga ruo. Ĩni. Ĩni, na nĩ arakwĩra na nĩ ũhoro wa ma. Kai. Yes. Tũtigĩrĩire gũkorwo mũndũ e very, very careful. Very careful. Very, very. Na gũthomaga kiugo kĩa Ngai, ũkamenyaga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ti hĩndĩ maranjirie. Balaam, na nĩkĩo Ngai wonire kairĩtu gaka kararehwo in the New Testament, nĩgetha ndũkauge atĩrĩrĩ, macio marĩ maũndũ ma tene. Ti maũndũ ma tene. Aca. Marĩ in the New Testament. Kairĩtu gaka karakiuma Paul thutha na kararia facts. Na nĩ ma. By the way, she's Kabisa. speaking a lot of facts. Honokai. Ici nĩ ndungata, nĩ ndungata ya Ngai. Yes, no Paul nĩ amenyire. Hii spirit hapana. Ah, Nimeikataa. hii spirit hapana. Yes. Yes, discern. Ona kanitha waingĩra kanitha rĩ, understand nĩ roho ũrĩkũ ũrathana kũu. Yes, there are many churches andũ maraikĩrio maroho ma cancer In church. And you're innocent. Yes, na nĩ ũthiaga kanitha, maroho ma immorality, ũgekorwo ũrarigwo, where is this coming from? Maroho ma maũndũ maingĩ. Yes, ũkarigwo maũndũ maya maranyuma kũ. No angĩkorwo we nĩ ũthomaga kiugo kĩa Ngai, angĩkorwo wewe nĩ ũhoyaga, angĩkorwo we nĩ wendete Ngai, nĩ agũkũrivirĩra. Yes. Kanitha ĩrĩa ndĩrabatara kũ worship. Yes. Ndikae kũigua kanitha ĩna andũ aingĩ. Nĩ nĩguo nyonaga andũ magĩka. Hey! Harĩa andũ marĩ tiho. Ng'ania nũ ũratigia, kanitha yake nĩyo ĩratigia. Yes, harĩa andũ Inyuothe. harĩa andũ harĩa andũ harĩa andũ aingĩ marĩ rĩ, ti kũmaanisha nĩho Ngai arĩ. Yes. Harĩa andũ aingĩ marĩ rĩ, to nginya akorwo atĩ hau nĩho Ngai arĩ. Na to nginya akorwo atĩ Ngai ndarĩ ho. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Yes. Rĩu roho wako nĩguo ũrabatara kũmenya. Yes. Yes. Discernment. Ngai akũhingũre maitho akuonie atĩrĩrĩ, haha hena andũ aingĩ rĩ, nĩ Ngai ũrĩ ho ĩ kana nĩ andũ marĩ ho. Okay. Yes. Nĩho Ngai arĩ kana nĩho andũ marĩ. Ati gũkũ nũ ũrathamaka. Yes. Nĩho andũ marĩ kana nĩho Ngai arĩ. Oh Jesus. Yes. Tondũ Ngai no akorwo in a fellowship of 20 people. Yes. Wega biũ. Na amahũthĩre biũ. Na akorwo araruta maũndũ manene mũno. Yes. Na no akorwo in a multitude and the presence of God is not. In the book of Ezekiel, magongona marutagĩrwo hekarũ-inĩ. The cherubim came ĩgĩkua presence ya Ngai, ĩgĩkua glory ya Ngai, na mathire ona mbere na kũruta magongona mao ona Na- matiamenyire na glory ya Ngai cherubim nĩ ĩthire. ĩgĩthiĩ nayo, na Ĩ, glory. ĩgĩthiĩ nayo, yes. Yes. Naya makĩaga kũ notice. Matia noticire tondũ marĩ very busy with their program. Oh my, oh Yes. my. Yes. Yes. And they continued na magongona, and they continued very well, but So, God was not there. Magĩ continue rĩu me mwĩrĩ-inĩ tu. Ĩni gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo ũkĩka maũndũ wĩ mwĩrĩ-inĩ. Jesu Kristo. There is nothing worse in this life ta gũkorwo ũreka maũndũ wĩ Wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ. mwĩrĩ tu. Yes. Roho nĩ wĩmagaririe nĩ athire. Ĩni na ndarĩ ho, na Ngai ndarĩ hau. Oi Ngai. Yes. Mwathani tũiguĩre tha. Ngai ndarĩ kuo. Yes. Wakora kĩgongona gĩathahirio tene. Yes. Na andũ marĩ o hau. Yes. Wanafikiria wanamwabudu Mungu tu. Yuko pamoja na wao. Yes. Lakini Makanjia rĩu gũka na doctrine njerũ. Yes. Atĩ Ngai Ngai nĩ atũri nĩ ariganĩirwo nĩ ithuĩ. Ngai wa ciana ici cia Isiraeli rĩ, Gathoni rĩ, nĩ Ngai wa githĩ ndaugĩte na aga confirm. Niĩ ndirona ũru na ciana ciakwa. Na githĩ ndiaugire nĩ ndamarathimĩte, na ũrĩa ndarathima ndiugũkagwo, na ũrĩa ndauga ndingiugũkwo. Koguo Ngai nĩ amarathimĩte. Yes. No nĩ kuokire mũndũ agĩcaria njĩra ũrĩa akũmomora thingo iria cithiũrũrũkĩire ciana cia Ngai. Rũthingo rwaku no ũngĩhota kũrũmomora. Yes. Ũngĩaga gũkorwo na discernment. Niĩ mwene nĩ niĩ ingĩmomora rũthingo Yes. rwakwa. Na ibuku rĩa Ngai riugaga atĩa? Rĩrĩa rũthingo rwamomoka, Yes. nĩ kũrũmwo mũrũmagwo nĩ nyoka. True. Yes. Ndũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩtonya. When the hedge is broken, the Yes. serpent will bite. Yes. I want you to think very carefully. Mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ Kanitha. kanitha-rĩ, Yes. kĩgongona kĩu rĩ, ask God. Yes. Whether this Mwathani, is the are you right- here? Yes. Are you in this place? Kana nĩ ndĩ kuo? Nĩ nĩ ndĩ kuo ĩ, kana nĩwe Ngai wĩ kuo? Rĩu kũngĩkorwo na aingĩ mathiaga kũrĩa gũtirĩ na Ngai no nĩ kwenda Ĩni, tu. yes. Then- Because nĩ twagire discernment. Yes. Na nĩ kũrahunjio kiugo kĩa Ngai, na tũkauga it was powerful. Very wamũria kanitha kwa ũmũthĩ, it was Ndũtige. powerful. Kuma kwega taki. Ĩ, kuma kwega taki. Mwathoma atĩa? Ah, kuma very powerful. Very. Na Ngai kũu ndarĩ. Halafu sasa. What is the revelation you got about Christ? Kũndũ Jesu atarahunjio. If the revelation of Christ, angĩkorwo gũtirĩ handũ Jesu arambarario, na gũtirĩ handũ Jesu ara inuliwo, be very careful. Yes. Angĩkorwo gũtirĩ na revelation njerũ wanyita about Christ and the love of God, Ngorwo ndĩmenyerere mũno. Yes, Mũno mũno. anja kũria Ngai. Na let me tell you, Tell me. Ngai nĩ mwega to the extent atĩ wamũria gũtirĩ kĩndũ atakũriviragĩra. Yes. Nĩkĩo wonaga Daudi hĩndĩ ciothe athiaga akoria, thiĩ mbara kana ndigathiĩ. Na nĩkĩo Ngai augire atĩrĩrĩ, this is a man who seeks my heart. He's a man after my own heart. Yes. Yes. Tondũ Daudi ndangĩekire ũndũ atorĩtie Ngai. Yes. Everything, he would Everything. go and ask. Alikuwa nauliza Mungu, athiaga akamũria thiĩ kana ndigathiĩ, Ngai akamwĩra thiĩ. Nĩguo nĩtũkoraga mũndũ aiga maũndũ na kĩmwĩrĩ. Ĩni na kĩmwĩrĩ tondũ no aigua rĩu rĩ, rĩu nĩ kũrĩ My, kĩgongona my. kĩrahingũrirwo na Yes. ndĩrakwĩra mũndũ ũcio nĩ arahunjia very powerful, very you know, mũndũ For example, Gathoni, ũguo tũthomaga Bibilia rĩ, na nĩ tũĩ kiugo kĩa Ngai rĩ, ndingĩtuĩka nĩ mũndũ agĩtuĩka rĩu nĩ agũthama arutagĩre ngoma wĩra, kiugo nĩ gĩathira. Kiugo gĩtingĩthira. Ĩni, koguo nĩ kũrĩ mũndũ ũrahunjia very powerful na arahunjia kiugo kĩa Ngai, but yes, gĩtangĩgĩthira. Yes, it is the same way wathomire biology, itakĩrĩ yathira. No ĩrathomwo. Ĩni, ona kĩongo-inĩ gĩaku ingĩkũria about biology, ngũ refresh rĩ, nĩ ũkũririkana. Nĩngwambia kũririkana 1 2 3. Yes, koguo kiugo kĩrĩa tũthomete rĩ, ti kuma kiumaga atĩ gĩgathira. No nĩkĩo wonaga mũndũ ndahotaga kũ discern mũndũ ũrĩ Ngai-inĩ na mũndũ ũtarĩ Ngai, tondũ nĩ araria ũhoro wa Ngai. Na hii time inaendanga wapi na uko I na don't dakika know. moja? Imagine uko na dakika moja. One minute, aki. Discernment. Shikinye thinashara. Discernment. Next week we look at Jezebel na roho ũcio warĩ na Jezebel. Noguo roho ũrĩa warĩ na mũtumia in the New Testament, roho ũcio nĩguo woragire John the Baptist. Ũhoro wa Jezebeli. Yes. Roho mũru. Roho wa kũnina andũ a Ngai, tondũ no ũyũ ũrekĩra nguo njũru rĩ, arekĩra ũguo nĩgetha ngoma mũhũthĩre oke anine prophet wa kanitha ĩyo, oke anine mũhunjia wa kanitha ĩyo, tondũ aruta nguo ũguo rĩ, nĩ aruta immorality, nĩ aruta ciĩga ciake, nĩ acionania ngoma nĩ amũhũthĩra, nĩ atransact nake. Ahunjia nĩ manjia gũtuĩka onao immoral because there's a spirit that is being, nĩgetha mũndũ ũcio wa kanitha ĩyo eherio nĩ ngoma. Oh, tondũ nĩ kũrekereria ararekereirie ũhoro ũcio Ĩni. mũru. Ĩni, nĩgetha kanitha ĩthahe. Yes, the spirit of Jezebel nĩyo ĩtũmaga nginya andũ mathiĩ, one mũndũ nĩ arutire nguo athiaga bara. That is a spirit, nĩgetha ũga cast spell on a nation, nĩgetha the protection that is upon the kanitha kana ĩrĩ upon the nation ĩ break, nĩgetha ngoma hote kũingĩra na mũnine. Tũgũcokeria ngatho Jehova mũthenya wa ũmũthĩ, twakwambararia, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa the spirit of discernment. Andũ aku makorwo mena roho wa kũmenya maroho marĩa marahũthĩka. Mwathani, reke ũrĩa wothe mũrwaru mũthenya wa ũmũthĩ ahone. Reke ũrĩa wothe ũragwĩta Jehova ũmũigue na ũmũhe wisdom. Ũtũhe wisdom ta kanitha, ũtũhe wisdom as a nation, ũtũhe wisdom as leaders, na ũtũhe wisdom ĩrĩa yumanaga na igũrũ. Twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Tuonane next week majaliwa. Then we have, nĩ tũracenjirie our meeting. It is on 27th and ĩgakorwo ĩrĩ healing service. We are going to pray for people. So Mahone. 27th of this 27th month, eh? of this month. Yes, pale Archives, we are going to have a worship experience and we are going to have a healing service. Bring the people that are sick and nĩtũkuona wega wa Ngai mũthenya ũcio. Amen, Not amen. 13th, try tũcemanie 13th, but we've changed to 27th nĩgetha we have a healing service and worship. All right. Myself and Pastor Tumaini. Ambia msikilizaji kwa heri. Msikilizaji, kwa heri, tuonane next week majaliwa, na Mungu awabariki na awatendee mema. Thank you. Ona nini ndakugira ũhoro mũthikĩrĩria, na ũgĩe na mũthenya mwega. Stacy wa digital, nasema asante pia. Ndagũtiga moko-inĩ ma Dana Thome News. Thutha ũcio nĩ timarahũka Gatonye Coconut na Stacy Gathoni waku ni out hamwe na Yes, Alice Mutuma is out also. Hey. 6 in the morning. Kwa 6 in the morning. heri. Bye.